Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogoshwo haria hothe uranjirorera ndi guku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthii na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro cararuku tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu twekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Living with ignorance. Very wonderful. Good morning. Muthenya wa Friday rucini na gwiraga it is a wonderful morning tondu riari othe warahuka na Jehova Ngai arikia gukinyaniria muthenya uri mweru gikoragwo kiri kiama koguo ni wega kuririkana gucokia ngatho ni tondu we etagwo Ngai na kugeithia na ngeithisha wendo wa Mwathani kuma kwirigana muthenya wa Friday yo iriga gukorwo kuo ni ndi mwega ngihoka ona we murori wa Sky Cable TV Kenya we mwega o tani na nikyo ndagika muthenya umuthi thiini wa tabarira ya Wigitiri ngakwira karibu sana na unyiti andu atatu ugeni atano 10 makona magioka thiini wa tabarira ya Wigitiri show twina mundu ugwitoka Nsaramasi twi haha nigetha tuko tugikwariria uhoro wa ignorance, dealing with ignorance, maundu maria oiginoaga kana maundu maria ukoragwo ugika ignorance iguru riamo kana hi ni mundu nyenda kwaria uhoro wa mundu kindu na undu tondu kurio a mundu wana kuigino somehow atoi what will happen later kwa mundu hihi wana igino ona we to kuiginowo na koguo njenda tuko tukiaria muthenya umuthi nigetha tumenye atiri how can we deal with this ignorance tungimidi atia na nigetha tuko tukihota kumenya what next and what can we do, and if so, if you have ever done it undu ucio ungihota gwika nigetha uhote gukorwo ukideal na uhoro ucio ri ungitaithika atĩa tuniteka Nsaramasi ugeni
nigetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na agĩtũgeithia twĩre onake agĩikarĩte atĩa na akoretwo atĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Wigitiri. Mũndũ gwĩtwo Kansela Mercy. Yes, Chico. Good morning. Good morning to you. Kwĩrĩgana o Friday. Kuma Friday rĩngĩ. I thank God. Amen. Ũtũkinyithia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngacokia ngatho mũno makĩria kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya what is ignorance. Tondũ andũ aingĩ nĩ meciragia atĩ gũtuĩka ignorant atĩ it's their fault kana ũgatuĩkaga atĩ ũrahana ta ũrarĩria mũndũ ũru ũkĩmwĩra don't be ignorant but ndũramenya what it is. So today we are going to learn on how or what is ignorant, the meaning of ignorant and the science of ignorant. Yes. Wow. That's very wonderful. Tondũ nani gũkenda kũmenya hey no nani ndana ignore mũndũ na ngĩmenya nginya science nĩ irĩkũ tondũ kwanja hau science mũno nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kũignore rĩ. The topic today rĩu nĩ ndĩ ũgũigua andũ mambia ndambia kũmenya na hĩndĩ anjĩkĩte ũguo tondũ arĩ na ignorance. No wega tũmenye science ici nĩgetha wetiga rĩngĩ hiyo na ũkĩringĩrĩria maũndũ kana andũ na no maragĩkũignore. The signs are more important. Nyita andũ arĩa atatũ ũgeni nĩgetha makorwo makĩingĩra thĩinĩ wa broadcast ĩno na nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ na tũkorwo tũkĩaranĩria na wewe mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Na ngũririkania kũrĩa mwena wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya o subscribe nĩgetha ũtuĩke wa kĩrathimo na gũkũ mwena wa Facebook icon follow tafadhali. It is good to follow nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega. Mũndũ gwĩtwo Kansela Mercy. Yes. Ignorance nĩ kĩ? Mwĩroreri ũndũ wa mbere nĩ tũkwenda kwamba kũmenya what is ignorant. Na ignorance kũringana na ũrĩa andũ moigaga meciragia it's our fault to be ignorant. But that is not true. Being ignorant nĩ kuga atĩrĩrĩ you are not informed. Kana nĩ kuga ndũrĩ na information, enough information ya gwĩka maũndũ. Maita maingĩ nĩ twĩkaga maũndũ na njĩra ngũrani. Ukona rĩngĩ ka attitude ka mũndũ ũgatua atĩ ĩyo nĩ ignorant but it is not. Gũtuĩka ignorant it's not your fault, ni kwenda gwaku. Gũkorwo wĩ ignorant ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũrĩ na information or you have no knowledge. Yes, that is it. Ndũrĩ na knowledge. Maita maingĩ okay kana tuge atĩ thĩinĩ wa ignorant kana ignorance ũrĩa tũraria ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ koragwo na mĩthemba ĩtatũ. Wa mbere nĩ gũkoragwo na virtual ignorance. Nayo ĩramaanisha atĩrĩrĩ atĩ ndũrĩ na information. You are lacking information. Nĩ wagĩte kũmenya maũndũ. Kwaga kũmenya maũndũ mũndũ mũna na nĩkĩo ũtareka ũguo. Kana ũreka ũrĩa ũreka. Ũreka ũrĩa ũreka nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ ndũramenya ndũrĩ na ũmenyo atĩ gũtiagĩrĩirwo gwĩka ũguo. Ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩ ngĩ twĩtaga object ignorance. Nayo onayo no kũlack information na kũremwo na kũrigwo atĩrĩrĩ yani gwĩka ũndũ atĩa ngũwĩka atĩa kana ũgakorwo atĩrĩrĩ wonawe you are not even gathering information. You are not knowledgeable. You are ndũrĩ na that knowledge ya kũmenya. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ kũrĩ ngĩ twĩtaga technical ignorance. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũcicombine irĩ ciothe ngĩaria ũhoro wa ignorance. Ignorance maita maingĩ nĩ tũkoragwo nacio nginya matũra-inĩ maitũ kana kũrĩa twandĩkĩtwo kana ona tũgĩthiĩ na njĩra kana ona andũ arĩa tũraikarania nao tugakorwo twĩ ignorance nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya kana gũkorwo tũkĩmenya rĩngĩ no tũkorwo tũtakũmenya rights citũ. To ta rĩu no ngorwo ndĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ na futwo nginya gũtarĩ na notice itahetwo nginya notice but because I'm ignorant I don't have that
information. Kana I don't know my rights. Ate I'm supposed to be given the notice, given notice. For me to prepare myself, I prepare myself psychologically, and I prepare myself even practically. Nigetha hote gukorwo ngiruta wira, ngicaria wira kundu kungi, na gakiraki, gafutwo wira na gagikira. Rigi kana wangora na wanjira kuma muthe ni undu wo weka, ndukubatara gwika ate gukorwo wi wira-ini, we no longer need you. Na ugakiumagara no kwa tuindo twaku ugethira. No ndu yatiriri kuri kundu kungi guthiagwo, we we menye, you don't be ignorant. Ukorwo atiriri, ukimenya atiriri, ati for me to be to be informed, ne fataire guthi kugather information, kana kugather knowledge. Kumenya atiriri, ndingifutwo wira tongu ndafutwo muthenya wa umuthi ri, fataire guthi ku for me to be paid that notice, because you are supposed to be paid the notice. If they are not going to give you like at least 1 month or 2 for you to prepare yourself, then you are supposed to go and kuria uguthie nigetha we mwene uhote gukorwo ugicokerio kiria gikwagirire, tondu ni ubataire gukorwo kimenya atiriri, now because I'm sacked from my job, kuria ndirarutaga kia kuria, kuria ndirarutaga gia guthomithia ciana ciakwa, kuria ndirarutaga gia upkeep na upkeep ya family yakwa, then if they have sacked me immediately, they are supposed to compensate me or to give me some cash nigetha hote guthie na mbere na maisha kamuira njaritia we. If not so, they give me a notice or for at least 1 month or 2 for me to prepare myself psychologically and also to look for another job. Nigetha muturire utai guthina na mbere. Tariu maita maingi ni tuonaga andu aingi mafutagwo ni undu wa ni tondu nao matire na that information, matire na mena ignorant, mena ignorance, na makorwo mena that ignorant, magakorwo ati ona mafutwo they have nothing to do, magetikira uguo. Na riria wathie utari utahetwo that notice, kana utahetwo kindu gia guthi kwenyitirira for you to keep yourself as you continue looking for the job or somewhere else for you to keep you going, ugakikira oki ni tondu ndui. Igwiciria ni urambiria ku understand what is ignorance, tondu gutwika ignorance, it's not your fault, ti kwenda gwaku, ti kwenda gwaku, tondu tariu ri gukorwo ri ignorance ri ni kuga atiriri ndire na information, I'm not informed. Undu wa keri ni ubataire gukorwo ugithiaga upkeep, you upkeep yourself, you get information from various places. Kana waigwa handu hena short course, go for it nigetha you be informed na kumenyaga maundu uria mafataire gukorwo mari. Tondu ta maita maingi riu ni tuonaga ringi tukonaga mundu ni athie na ni wanyitwo ni undu wa mahitia ma mundu ungi, but because you are not informed ugagitikira no gathi ugaikio thiini wa cell handu wawe ukorwo ukimenya na kumenya atiriri ati muthigari uyu woka agukora gwaku mucii ri, akwira ni ubataire gukorwo ukinyitwo ri, ni ubataire gukorwo wina all the rights cia kumuria atiriri where is the warrant ya kiria ya kunyitwo kana ya warrant of arrest iko anafataire gukuonia that kiria ufataire gukorwo ri that informed ati ndufataire kunyitwo ugo muthigari ndafataire guka na kwire atiriri mimi ni askari na kuja kukuchukua kwa sababu ya hivi na hivi na hivi. Hapana, afataire gukuonia na kwire we ni weo na umete ko na roka ni undu wa kina na marua ni mo maya ufataire gukorwo ukinyitwo. To no unyitwo handu ha mundu ungi kana ni undu wa mahitia matari maku na we kora nginya njera. Tuigwa gatiriri andu aingi aria mari kuria njera ri ti othe makoragwo mehitie, amwe they are very innocent, aria angi nao ni makehitie, yes,
na aria angi nao ri matinyitetwo ringi wanyitirwo ni undu wa mundu ucio ngi, but because you have no information kana you are not informed ugagikara kuona ukarikia nginya ukarikia nginya kioho. No ni kubataire gukoragwo ati ni kuri andu mabataire guthikiriria andu, no tondu we ndurathikiririo uraga guthikiririo ni undu wa ki, tondu nduratetera rights ciaku, uraga gutetera rights ciaku ni undu wa ki, because of lacking that information. And that means you are ignorant. Then ugachoka ugakora atiriri thini wa muci waku kana even in your area, in your kiria surrounding that environment, ni ubataire gukoragwo ukimenya ati kindu giothe kirathie na mbere, ni ubataire gukorwo we ukimenya na ukimenya uria kurathie na mbere, ndukae gukorerwo ni maundu ni undu gukorwo uri ignorant. Okay. In your community, that's what I wanted to mean, not okay. Environment. But in that community that you belong, ni ubataire gukoragwo ukimenya atiriri ati uria muriganitie nake ri, you be informed, umenye ati mundu uria muriganitie nake ri akoragwo ariu. Ni uraiguire gukirwa atiriri kugia na nyumba 10. Nyumba 10 iragia niki on a normal form that nyumba 10, but because they are ignorant, material that information ya kumenya nyumba 10 ni yake, nyumba 10 ni mumenyane, nigetha ukakoragwo ukimenya atiriri uyetagwo ngania wa ngania na nyumba yake ikoragwo na andu maiganona, uyu turiganitie nake andu maiganona, ndarutaga wira kuna na ikabona mumenyane muri andu 10. Ati ona kungigio undu ri, kungigio undu ni ukubatara gukorwo ugicokia ciuria uge mundu ucio ni ndimui nona na hanona narutagwo akuna. But these days urakora atiriri ona nyumba 10 icio ciatuo ri iratu ati tu cia security, not only for the security, but you need to know each and everybody or each and every one who is allowed you. Ugakorwo ukimumenya ni wa muthemba uriku, tondu na maita maingi ni twikoraga ona ithuene tukioyo ni undu wa mahitia ma mundu ungi, ni undu wa kwaga kumenya kana ni undu wa gukorwo turi ignorant. Undu ungi, example egi ngwira ta riu maita maingi ni tuonaga ciana citu tugicitwara cukuru. Ni example ndenda gukuhe na twatwara mwana cukuru ri, ni ubataire gukorwo ukimenya atiriri ukimenyana na arutani aria maramuthomithia, tondu mwana uyu waku angigwa kigeranio umenye you are the loser. Riu ri ni undu wa gukorwo ri ignorant, we mwana ari ukaga tondu ni ukana kabagi ya cukuru we nduri no horo mathomire ki. Ni ubataire gukorwo ukimenya atiriri ni gukorwo na subject ino neno ni gukorwo na mathabu, ni gukorwo na English, ni gukorwo na Githweri, ni gukorwo na CRE, all these then you ubataire guthie through all his books nigetha umenya atiriri ni areka wega na ni atareka wega, and you gather information even in the school. Uthi warie na mwarimu uyu o subject ino mwana uyu atareka atia ataranyita wega, umuria atiriri kungihota gukorwo kuri ki kiratuma mwana wakwa ndaranyita. Uikarage ukimenyaga ati mwana wakwa cukuru na no kina ni ahetukaga muno no kina ndahetukaga muno, nigetha ukamenyaga atiriri the problem ina mwana waku kana ina mwarimu. Okay. Ningi wa keri ni tubataire gukorwo tukimenya rights citu. Ni muthenya ungi ndiroigaga ndiraragia handu ati mwana agigatwo cukuru, then you are not supposed to pay that day. Okay. Mwana waku agikoni igatwo cukuru na cukuru ni ya private, calculate all the money that you are paying them. Service not done should not be paid. Yes. Swahili. Toni amuigatire na ndana gweterera ri ni ikare muci na thiko icio igiriri calculate agikori haga 10,000 umenya te thiko icio iria igiri ndubataire kuriha service that is not done. Kogwo we are supposed to be informed na kumenyaga ati all our rights, tondu niona ndirona thomire handu hangi ndirona atiriri ati it's only in school, it's only ati no kiria no service simwe. Okay, ati no cukuru tu customer horagwo cukuru urihe mwarimu na we hia no agukuhura. Okay, ni agukuhura customer ni urahurwo nikuo guo ri karari ka undu kamathekania na ndirathoma na ndira get that information ati na kweli ati it's only in school
whereby you are the customer and you are being beaten. Rĩrĩa wakorwo ũgĩka maũndũ moru, customer nĩ ahũragwo. No twathiĩ thĩinĩ wa in shops or hardwares kũrĩa ũragũra, waga kũrĩha na ihenya, waga kũrĩha kĩrĩa ũrarĩha, kana wehia, kana ona wathiĩ ona wahana ta ũraria ũru, ndũhũragwo tondũ you are still a customer. Koguo nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, twaikara na njĩra ĩrĩkũ. Even in the hospital, nĩ examples ndĩraheana. In the hospital, nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ, na nĩ mwana watwara thibitarĩ, kana nĩwe wetwara thibitarĩ rĩ, nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ na that information atĩ you have all the rights cia kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, ndawa ĩno wahe rĩ, wahe ĩkũndeithia tena atĩa, agũtarĩrie. Ũcoke ũmũrie atĩrĩrĩ, atĩ side effects cia ndawa ĩno rĩ, nacio nĩkĩ, tondũ ndahota gũkĩnyua ndawa ĩno ĩ, ona gĩthũkie mũno handũ hangĩ hega gũkĩra ndawa ĩno ndingĩanyua. Ĩkorwo nĩ pain killer waheo rĩngĩ ithiĩ gacina-inĩ. Rĩu koguo rĩ, nĩ wega ona wathiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ wĩna all the rights cia gũikara ũheo those services na complete services. Atĩ nĩ wathiĩ na ndagĩtarĩ agũthima, no na nĩ ũbataire ndawa ĩna, abataire kuoya ndawa agĩgũtaragĩria, akwĩra ona ũrĩnyuaga kiroko na thaa 7 na hwainĩ nĩ ĩragũteithia nona na wa abuse ndawa ĩno nĩ gũkũrehera side effects ici na ici na wahota kũigua kĩsungusungu na wahota kũigua gũkoma mũno to ta Piriton rĩ, nĩ abataire gũkũra atĩrĩrĩ, ũkũnyua ĩmwe maita matatũ ĩ. Okay, tiwo ndĩroiga atĩ mũndũ anyuage ĩmwe maita matatũ, nĩ example, ũkũnyua maita matatũ ĩ, no nĩ ũkũigua ũgĩcũnga. Nĩgetha rĩrĩa ũrĩcũnga ũrigwo atĩrĩrĩ, these are the side effects iria ndagĩtarĩ anjĩri. Koguo nĩ tũbataire gũkorwo tũrĩ informed. Na I would urge our government at even in the communities, they are supposed to be given services cia kũelemishwo, cia gũthomithio, ikaheagwo short courses, nigetha atumia arĩa mekũu othe kana athuri arĩa mekũu othe maelemishwo nigetha matige gũtuĩka ignorant. To ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, no ũthiĩ no hũrĩrwo mwana cukuru, tutinauga mũte ũigwo thĩ na nĩ wega mwana kũdisciplinwo, but they need to be disciplined ũrĩa kwagĩrĩire. No ti gũkĩhũra mwana kũraga. Nĩ tũraigua nginya arutani nĩ marahũra ciana na rĩngĩ makaringa ũru nĩ ũndũ wa mahasira. Onao gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ ũkoragwo atarĩ na ka ignorant gake. Tondũ what you know is not what I know. What I know is not what you know. So nĩ bataire gũkoragwo ngĩmenya kũrĩ ignorant imwe ũbataire kwa-avoid gũtindana nacio, but some of the ignorant is still to go and gather information. Rĩu ngwenda kuga atĩa, ta rĩu mwana waku angĩgũthwo na agũthwo ũru rĩ, nĩ ũbataire wĩna all the rights cia gũthiĩ kũria atĩrĩrĩ, nĩ akĩhirio ũũ no nĩ akũdeservĩte kũhũrwo ũũ, nigetha ũkorwo ũkĩmenya. Tondũ maita maingĩ aciari nĩ tũrona rĩngĩ ona ciana igĩkwo ũru cukuru kana ikĩhũrwo cukuru ikahũrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, wo ũgatigĩrwo mũrigo wa gwĩkaga atĩa, wa gũtwaraga mwana thibitarĩ na kũruta mbeca icio ciothe cia gũthondekire mwana waku, then ũgacoka kamũcokio kũ. Niĩ ciko ndiĩtĩkĩtie atĩ mwarimũ nwere mwana wakwa atĩ nĩ mũritũ. Ciana ciothe iria irĩ kĩrathi kĩu itiũĩ na nĩkĩo ithiĩte kuo, ithiĩte kũgather information nigetha matige gũtuĩka ignorant. Koguo ona mwana wakwa rĩ, ndabataire gũkorwo agĩtuĩka atĩ mũritũ, nĩ mũũgĩ nĩ tondũ nĩ athiĩ kũgather that information. Nobody who is gũtirĩ mũndũ mũjinga. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ abataire gũkorwo akĩmenya atĩ maũndũ mothe marathiĩ na njĩra, ũgakoragwo ũrĩ informed. Maũndũ mothe marathiĩ na mbere, ũkamenyaga atĩ marathiĩ ũguo nĩkĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ ũguo. Even in the church, nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ na information. To ta rĩu andũ aingĩ thikũ ici kanitha nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa makanitha. Makanitha nĩ matuĩkĩte agũthomithagia andũ. In the church kwĩna groups iria ikoragwo iformetwo. Kwĩna Christian education, na Christian education iheanagwo tũhũ thĩinĩ wa kanitha. Koguo it's up to us tugathiĩ tukagather that information, not even gathering that information, we get that information that we are being given freely. Tugathiĩ tugathikĩrĩria
kuri na gikundi kingi gitagwo kia health in church, especially in our PCA. Kwina gikundi gitagwo kia health, health board, kwina education, Christian education, na even health board. Ni marugamaga na magathomithia uhoro wa nginya dawa ici tukorwo tukio ni ndagitari. Na nyonaga andu aingi gwakinya guthomithanio makoima magathie tondu they are ignorant. Okay. They are ignorant. Koguo ni mabataire ona guthomithagio. Ati waigua handu harathomithio rugamaga kana heanaga ndagika ciaku cigana ona nigetha ugie na that information. Okay. Yes. Na niho ngwendaga tondu ndegwa tabambiriria kuhutia uhoro wigie ignorance, signs of ignorance. Na nicio ndenda tukorwo tugiuka kwaririria no reke nyambe aburi andu aria me mitambo-ini guku ni gwa Sky Cable TV Kenya thiini wa tabari ya Wigitiri. Ngatho cia mwanya muno we utirorie nawe urathi na mbere na kwandika ndumiriri yaku na ngwiraga guku mundu gwitwo ndagitari counselor akoragwo okite guguthomithia nigetha wikare ukimenyaga mamwe ma maundu maria ubatie gukorwo ukimenya na maundu maria ubatie gukorwo ukidil namo nigetha ugeta ukuona ukemenya o wega. Mundu gwitwo Anthony Ayub, our brother all the way from UK, arakejera good education people should well informed. Our people are not informed. Well informed society rules and regulations are followed. Araiga ando matikoretwo makimenya rules and regulations koguo ando ni marafata ko makieducatwo. Mundu gwitwo Joyce Shilo, thank you muno ranjira cikugeithika ndageithika muno Shilo witu rakijame mitambo-ini, thank you muno. Mundu gwitwo Bahal Ismail, sasa ndukimugeithia na githungu tondu akigwa Bahal Asha ni muone. Oh, Ismail. Thank you for watching over us. Yeah, we thank you. Thank you, and you are welcome. You are welcome. Even though you're not understanding, we are seeing you. Yes, we are seeing you, and we appreciate for that. Modo ogweto dam shemware wa ndungu, thank you muno. Modo ogweto Anthony Ayub bariga good morning Shiko and Mercy. Eto twakwira good morning too. Modo ogweto Aniwajiro pia nimekuona kwa mitambo, thank you muno mama. Modo ogweto Esther Cobra bariga good morning ladies, twakwira good morning na Esther Cobra ndona taro kire guku Kenya. Guko gwiciria ndĩrona ũguo mwĩrĩoke ndĩrona ta gũkũ no ndirĩ na sure tondũ ndarĩ aranjĩra tondu igongona rĩake nĩ rĩa mweri 5 December na kũu nĩ tũgathiĩ. Mũndũ gwĩtwo Peter Petrus Nderu, thank you sana we mitambo-ini. Peter no nyĩmbo ciake atũmaga ihũrwo na nĩ wega tondu endete kũinĩra Ngai akarĩkia. Mũndũ gwĩtwo David aiga gũkũ kĩbĩra twĩ hamwe mũno, thank you mũno David witũ, Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Damshemari wa Ndũng'ũ, thank you mũno nĩ kawĩra kĩega ũraruta. Mbũrũ wa pipeline ũrakiuga wĩ mitambo-ini, thank you mũno mbũrũ wa pipeline, Ngai akũrathime mũno. Mũndũ gwĩtwo Charles my friend, thank you muno we kuria mwena wa Nairobi, Ngai akũrathime na inyuothe muthiĩte na mbere na gũtwĩrorera. May God bless you. Tũrarĩria ũhoro wa kũdeal, how we can deal with ignorance. Mũndũ ũgũtwo Kansela Mercy ĩra tũcoke nĩgetha tũkorwo tukĩmenya signs of ignorance. Mũndũ angĩmenya atĩa some of the signs? Okay, ndĩkwendaga kwamba kuga kũrĩa get that information, but first of all let me jarie uhoro wa science cia kiria cia ignorance. First of all ungienda kumenya kana mundu nĩ ignorant na ti kwenda gwake nĩ gwĩkania maundu ũguo na gukorwo ri fake. What is to be fake? Gukorwo utari we undu wa keri gwĩkania maundu ũguo nĩ tondu ndũrĩ na information. Undu ungi ugakoragwo atiriri ati uradepend na andu aria angi nginya gugiko kaundu ri we urathi urio thutha wao wiroreire ukiendaga kumenya uria mareka ni tondu we nduri na information. Ukonaga andu mero meke kaundu ri uracaria andu angi ona kuri nginya nene amwe kuri even some of the bosses ni madependagi muno na aruti wa wira ni tondu riri but I thank them tondu hindi ciothe angikorwo ni we ta manager handu and you have know that information ni ubataire correct uria we nayo na nikio mandikagwo nigetha mateithĩrĩrie that manager no nake ni abataire guthoma kuma kuri mundu ucio tondu maundu maingi manager ni abataire gukorwo akimenya atiriri ona angikorwo ndamoi athome kuma kwa uyu munini wake. So ni ndenda kuga atiriri andu aingi sign imwe cia gukorwo ati we wi ignorant ni kurekaga maundu mekwo na ndurenda kumenya
ndurenda kumenya. That is ignorant. Na being ignorant. Na I can say that is your fault. Iyo no ikorwo iri kwenda gwaku tondu agikoni ona andu ni mareka kaundu na ndureira we mwende ni ukubatara guthoma nigetha ukorwo uhanaine nao nigetha muthenya uri ungi urirwo wike ni kwagirire gukorwo ukiget that information ati ona gikondo ndureka muthenya ucio monie uri hamwe nao no korwo githoma kuma kurio. Undu wa keri maundu maingi ni guikara nde ati wori o hau especially wa mama wacha ni tuonge atumia reke twarie atumia reke twaranirie tugie atiriri ati even in our homes ni twagirirwo ni gukorwo tukimenya atiriri maundu maria marathie na mbere na mbere ti guikaraga thi ati tondu muthuri ni aumagarire na thie gucaria gia kuria kana thie gucaria wagiriru na kuguo nja tondu wagiriru ti kuga no gia kuria no nginya school fees na kigi othe kana athire wira na tondu ni watwika housewife you need to be informed menyaga maundu ingi tondu riri muthuri uyu no arabatara mundu wakwaya guthi kurugama nake na ugia uyu niwe mutumia wakwa na athuri aingi mendaga atumia aria informed aria maramenya nginya tumaundu tukihappen ri acio na nio mendaga muno no wigikara nde ona ndatindanagira nawe agutiga hau na no arithiaga nginya na kuja so let us be informed especially women ukamenyaga atiriri ati mwana uyu ri torire uri eterera muthuri waku aumire wira nigetha mutware thibitari ringi akorwo ni murwaru kuri ona atumia nginya matamenyaga ciana ciao ikirwara muthuri ni woriuka ahutie mwana kaigwa ati mwana ucio ni muhiu na mwatindo nake ngo ni ndirona ari na thina no toro we naguo muingi muno na nduramenya ati no gukorwo gukoma guku ri no kwara koma muno ni tondu ari na kaundu ni ukubatara gukorwo ukimenya atiriri thini wa thibitari dawa iria araheo to muthuri ubatara ukaguthikiriria ona ni ubatara guthikiriria no thome uhoro wa indo icio mwana waku araheo gutiri kindu ona kimwe kingiraga thini wa kanua ka mwana waku utabatara kumenya atiriri ge thini wa mwiri gagikatia kana karateithia naki koguo atumia tukorwo tu informed iyo niyo saini imwe toke hari athuri nao ni mabataire gukorwo makimenya uhoro wa atumia ao ni tondu riri maita maingi ni urona nginya atumia makiuma nja thiko ici atumia ni maroima nja ni tondu ati ni kuri mundu ungi wina hau nja urama understand but because of being ignorant you as a man you need to know each and every problem that your wife is undergoing ugakorwo ukimenya atiriri ndubataire kurekereria mutumia waku athi no menya athuri ni atha let me tell you muthuri ni watha ungithi kurerera muthuri ona urere muthuri wene na we ndari araithiria gwake imagine wa gukuiguira tha koguo muthuri yes athuri ni maritha na maritha muno athuri maritha muno tondu riri ni monaga atiriri ithu turi kiumbe kiria we are weak ona wona muthuri ari moru thiini wa mucii kuri kauru kau araruta kena reason ni ukubatara gukorwo kimenya atiriri muthuri uyu arandeherera thina uguo ni undu wake no nginya korwo kuri kaundu karaga ku adapt kana karatarathie wega ni kuoguo na nikitogire atiriri communication is very important na muthuri ni abataire ku empower mutumia wake ukamu empower atia empower her with information mutware to short courses mutware athie course ya kuruga nigetha gakurugagira wega mutware to courses ona kondo igithungu mutware agathome gathungu kanini karia muri arangia mwathi haria mbere ya andu mutware athie akamenye ona mwana atiritagwo atia mutware akamenye mwana atirikagirwo kia atia nigetha mutware akamenye nyumba ethambagia atia tondu tariu ri to nginya ugie na mutumia uwikira kitu to nginya ugie na mutumia uwikira kitu koguo to avoid ignorance in the house you men you must or you are supposed to empower us or to empower the woman in the house koguo ni tukubatara gukorwo tukimenya wako ni micemanio ya machief
reke mutumia onake agathie thiaga imechema ni muri inywe ria gikono nginya othie muthurire ona mutumia ni athie amenye uria kwaragio amenye speeches heanagwo atia nigetha ona ria rirugama mbere ya andu ona wikarite thi ni uri iguaga kweri wena mundu koguo to empower to twike empowered athuri wakora mutumia waku gutiri undu areka ona ari na mwana atumia makorwo na broad mind ni mekaga maundu maingi muno o ihinda rimwe koguo ri no muigire nginya kibanda hau arikia wira wa nyumba no umagare aume hau atige gutwika aido tondu riria ari aido niri eciriria maundu maingi muno na no ri ari gweciriria ihinda riri arakorwo agikate na kuunja na no ri ari thikagiriria michene ya andu koguo ri atumi atikoragwo na hena vacuum koguo ona gutuka ignorant no ri onaga mundu ni arathoma ma information mare matagereire akagiaga na bad information from illiterate people wakono no mujitikirie kuuga oguo kugiaga na information kuma andu aria mataremenya atumia nao ni mufataire na nyuko empower athuri yanyu muthuri to riri ariumagaraga ari njaga roragaga kuo kega ati ona maita maingi mbeca iria arakuhe kana kanyamu karia arakurehera athi gwika ati muthondeke reke ikare wega nigetha ona kiumagara ona kiriririo ni acio ri ona thikurio ri ni ari onaga matiramwika wega ndoi maramwenda ni undu uria muthondekete ona no ari chokaga no gachoka by the end of the day no ari choka thiini wa muci tondu ona thikure tondu aramwenda ni undu athuti ri uramugurire uramwenda na thuti umenyo ukorwo ukimenya atiriri uragurire na mbeca iria arakuheire turia wehithagira tonini tondu atumia ithe turi akwihithira tonini thondeka muthuri waku natuo nigetha ona umagara oguo onekirite shati ni aramenya niwe ekirite no ndaramenya atiriri mbeca ici ciumirio muko wa tutwike atumia ogi tutukuke atumia ogi na no kio ndiroiga atiriri even the seminars iria ikoragwo kuo atumia mero mathi seminars nigetha mukame koragwo mukimenya atiriri athuri maigagwo ate don't be ignorant ago to ignore don't be ignorant where was this seminar take your time utiga gutindo ukiuga atiriri ati nduri na mathaa mugiaga na mathaa maku magwithondeka ona hindi ria urathi seminar ni uri fundithagio nginya uhoro wa kwihumba uhoro wa gwithondeka gothio gwaku ati ni kubataire kwejipodoa kidogo nigetha tondu riria uraigwa we mwene you are clean you are smart even inside you uraigwa we na hinya you can imagine mutumia agithie na njira erwo ni agucio ni mundu erwo ati we mutarukire na hathutha agaga hinya hau koguo no wega guthiaga ma seminars na tukamenyaga guikara tukamenyaga uhoro wa meikarire nigetha tukamenyaga atiriri ndironire mutumia munai arachora twa pencil wegai areka ka lipstick wegai ukambiria na hegwe ona we hakona yathi na guku ri muthenya wa rucio ni karungara ni karungo thiini wa miromo yaku nawe ukaiguaga ona we mundu ona wikarite haria kanitha-ini kiugo ni ukota guthikiriria wega ni ukota nginya guthikiriria andu imagine ona andu marikoragire githungu no toi nawe ni tondu wa kwiyuria ri no menya maragikwaria githungu ni undu wa kumenya atiriri kana marakwariria rugere marakwariria ni undu wa kumenya atiriri ndagikorwa hana o hana na akorwo ti muthomu gutwika guthoma niki some of the people they are learned but they are ignorant ni ndenda kuga even the professors aria marandika mabuku muthenya wa umuthe ati nigetha mundu agakorwo ari professor ukauma PhD ugathie nginya gutwika professor so many professors are ignorant ate onaga mundu ni athomire muno tumaundu tonini ni tutumaga mundu atukorwo ari ignorant but guthoma ati ukaigirwo degree icio ciothe ti kuga ati you are informed no korwo we na that knowledge no korwo we na that degrees no you are totally kiria blank na kiria na ugakorwo ignorant koguo ri tumaundu tuingi ugure kwiragwo ati ugi wa muciarire ugi wa muciarire ni mwega gukira ugi wa mabuku na no ukorwo tari na ugi wa muciarire and then ugukorwo ni wathomithio uhoro wa meikarire tondu ugi wa muciarire kuringanaga na kuria uciaritwo tondu tari uciko
no ngorwo nie njiarĩtwo kũndũ pua kũndũ atĩ ona mami onake nĩ ignorant ndari na that knowledge ndari na that information but you uciarĩtwo kũndũ mamu wanyu nĩ mũgĩ mũno na tũmaũndũ tũngĩ no gĩthomo na niĩ ngorwo ndĩ na degree nyingĩ no wĩ mũgĩ mũno kũngĩra you have that information. Sure. That's what I'm talking of. That we should be informed. Ate ukaktaga ukrikoragwo kiakti na ihenya muno ona kwero kumirwo ni urimiraga kaba ukahitie tondu riri kuhitia no kukwe kumenya ndeugire muthenya ungi atiriri ate uhoro wa parenting tigaga ikureka guthiaga kuonagia ciana cianyu homework ate ugathiaga mugekaga homework nao wira wa mwarimu reke wira wa mwarimu urutwo homework ya heirwo ni tondu maguthomithitio reke athia agie zero reke ke ari wiki fata we ni umuikarie eke kiria oi agie kiria atoi reke agie ona kwa kugia zero nigetha acoka thiini wa cukuru mwarimu amenye atiriri handu haha kuri na thina no wa muonia athia mwarimu ekirera iti ciothe ndagitindirira mwana waku aguture ari thutha tondu wo mwikagira igeranio tondu wo mwikagira ki assignment iria hetwo ni mwarimu ubataire kureka agwe ciothe na agwa ciothe nigetha athi cukuru nigetha mwarimu ahote kuinform mwana uyu kana gutindirira mwana uyu ndaga kumenya niki giki kiratuma agie zero na no gukorwo ni mwana mugi ningi wa keri riria wonia mwana waku mathabu akagiaga mothe ukamuonagia homework ugakorwo ati uri hau ati ni kumwikithia uramwikithia homework. You are not supposed to just stay there, be with him or her na eke homework kuringana na uria mwonio ni mwarimu mwire uria mwonio ni mwarimu niguo ogwe akwira ni agukuhu ni akahurwo ni mwarimu ona no wandike ka note ndukamuhure muonie muonie ni tondu ithwe ni ithu turatuma ciana citũ ciambirie kuiya igeranio ithwe ni ithu turatuma ciana citũ icine macukuru iracina macukuru ni undu wake ni tondu ndi muciari ri ni njukire na ndonia mwana ikiri assignment ndamuonia homework agia ciothe mwarimu nake ri mwana kinya cukuru ri akauga kae mutangika toyo na irekirwo ni nyina na irekirwo ni ithe akoro if it is a must ate umuonie this assignment kana homework then ubataire kumufundithia ucoke umwire atiriri teka uguo ndakuonia icio ingi umurekererie nigetha ahote kwe depend nake nigetha ahote we mwene yani kwirugamirira tondu ndirenda kuga atia ithu ni ithu turatuma ciana citũ ithi igacikinyicine macukuru ni tondu riria maigua igeranio na ni magirio kuiya igeranio makamenya no tucine cukuru we burn all the information that is there magacina nginya igeranio icio ciothe mamenya kigeranio kia rucio magacina ofici iyo na makambiria kugoma tondu matirenda igeranio ni tondu ithu aciari you can imagine mugomo wambagiriria muci strike ya cukuru yambagiriria muci okay we are talking of ignorance na haha no handu kinyo na rutani mamenye nginyo na aciari mamenye gutwika informed ni kuga atia nigetha tutige gutwika ignorant ni tumenye atiriri hindi ya turafundithia ciana citũ tukamonagia homework na ni njikire homework eyo agathia konia mwarimu akagia ciothe imagine mwana ucio ndakahota kwirugamirira na riria ukamwira eke kigeranio uri mwarimu kana riria kigeranio gigakinya no akarega gwika kigeranio na rega gwika na konia gwitikira gwika kigeranio no a strike kana koti uguo ukore maundu ti mega na nikio urona nginya ciana citũ ikiambiria go take drugs. Why are our children taking drugs? They are taking drugs because they want to fit in that group. They want to fit in the drugs group. So ugakoraga atiriri mwana waku ri we ni waregire kumuonia homework akinya cukuru no kuhurwa arahurwo na we nduraingirira ndurenda guthi kumenya atiriri mwana uyu aragwa niki tondu mwana uyu abataire kunyitwo ni we guoko ni turaririo horo wa pencil muthenya ungi ati pencil must allow people around it to hold it for it to light
nawe ni ubataire korwo kimenya atiriri mwana waku ni ubataire kumunyita guoko ni tondu ubataire kuriha mbeca cia andu thiini wa cukuru ucoke uthie cukuru wire mwarimu na ni ndirakuriha hari mwana wakwa aragwa niki na mwana guti mwana ono mwe muritu gutire mwana ono mwe muritu mwana muritu no uria wonetio homework ni nyina no uria utaratindanirwo ni aciari ubataire guthie cukuru uria atiriri ni tondu mwana wakwa ni arakigwa ri na ndirona aria angi ni marahituka atia apana gukinyaga igerania akagwa gukinyaga igerania akagwa niki na gwakinya na wako ni homework rage ciothe mwicokere yani you go back to the drawing board umenya atiriri ambia haha ri ni ahitukaga akinya haha ri homework ni arahituka assignment ciake no gwakinya kigeranio ni aragwa why is he or she failing? There must be a reason. Sure. It's because you are helping your child to do the homework and you are not supposed to. Sure. If you are to help him, then teach him. Agikorwo wina that knowledge ya kumuthomithia. But let me tell you, gutire mundu mwega ta mwarimu agithomithia mwana waku. Thie cukuru umenya ndiki ina friendly manner. Uthie wira mwarimu nie haha ri. Nie ndokai ni ndirona mwana wakwa ni aragwa. Mwambire kwiurania atiri na niki gitumaga ahituke assignment yake kana ahituke homework yake. We nae warie ma umwire niyo kari. Ni nyonaga ona ni ajigire muno tondu aciari monaga mwana ni ikarire muno haria metha-ini na nie ndirenda guthi toro arehe homework yo tukabika ihenya tugathi toro nigetha ruci ahote gukira. Koguo ri ona arutani nao matige kuheana ma homework maingi. Ona no he mwana only one question or two athie adiru nayo amemenya ri ona no uke rucio umuongerere tondu uria mura overload uria ciana ira overload na homework no ngumare mago ni guthoma tondu ohea akaheo mathabu igana rimwe kana 50 kana ni tukiuge 20 ni aheo English aheo 20 ni aheo CRI o mwarimu ni aramuhe koguo ri ni wega riri ona arutani macokanirire mage na that meeting mauge atiriri ciana itigucoka kuheo homework nyingi ati nie wako ndi wa mathabu ndimuheaga mathabu igana matatu wakorwo ni English ariheagwo maswali matatu wako ni CRI uguo nigetha for this child ahote kuhota gwika atia gwika homework eo atari na no arora namba ya mathabu mari aheto ati aheto mathabu 20 English ni 20 amenya mathabu maya ni ari calculate no nirio njikagira maya nani njikage maya ikuoguo ri gutire hinde mugomo ukaga thiini wa cukuru na mugomo wambagirio primary primary tondu mwana ucio uria athia heto homework heto imagine ona homework rimwe maita maingi na tikuhura ndirahura na rutani munyite wega homework nyingi muno nitumaga nginya mwana kagwa kigeranio tondu ni agire nginya mathaa ma qualifies ni agire nginya mathaa ma qualifies riu ukoraga atiriri ona ringi mwana akihituka kigeranio ni guklamire kigeranio arauga ta poetry nigetha iki atia ni muthenya ungi ndirauga atiriri ciana ici ri wakonta ta tulipo turoka ri ta sweet music uraigwa kana kainite gakaina rwimbo ruu ruothe riu ri ugakoraga atiriri ati thiini wa kirathi ri na kundaranyita ikono gugithomithanio na kiria na turwimbo tu kulapu kou koguo ri ni wega ithuothe tukorwo turi informed to avoid this ignorance na ni wega kumenyaga atiriri some of the ignorance imwe ni kiria imwe kwaga kumenya ri they are positive some of them are positive some of them are negative like ishturari uhoro wacio they are very negative very negative okay hey thank you sana githomo giki nakio gwira rimwe ni kiagiraga muno tondu no nginya tuikara tukimenyaga uria tubati gukorwo tukideal na some of these things twathiururuka turacoka lack of information koguo andu mabati guikara mari informed na nigetha tukorwo tukimenya uria tubati gukorwo tugiikara na mundu wina kaundu agenda kuga kana mundu wina question agenda kuria uhoro-ini wigie ignorance no ko hiya kaundu wekirwo
ukigwa ni watuika ignored maybe no urie kiuria na counselor macire ukora guteithia mundu ogwetwo Mirera tengio muno akijawe mitambo-ine ndamshe mwari wa ndungu asante sana ni wira mwega muno nawe urakorwo ugikiruta muno ogwetwo Anthony Ayubu my brother aiga people make it lightly but ignorance is a serious disease and final result is disaster. It's true. From marriage, family or business, I used to ignore but finally paid dearly. Eko yubara. Aiga kewera na tugishokereria mutano itu niko tukotukiaria horo wa ignorance wera kewera ke family na nega tukotugitaithia andu ingi toria kwahoteka na nginya thiini wa uko tukimenyana na society wega. Mundu gwetwo Eliud Kimani baba wa Shiro araiga ignorance is no defense. Azamani kwa getagera thank you sana ndakuona mami we mitambo-ini no rakija wagiuka ukite ogwo mundu gwetwo Anthony Ayub ignorance is a serious disease and if we don't address it up the result is disastrous. I used to ignore triggers in marriage dekorire matawa-ini. My brother ngorwaga ni kamuturaga muno. Ane wega tondo tikikiwa ru Ngai ndagwikite wega my brother mundu gwetwo Jose Crocodile akijawe mitambo-ini thank you sana baba mundu gwetwo Shilo Joyce thank you sana mundu gwetwo Maina James asante sana onawe mitambo-ini wakija Sami wa Chapo Francis Gashira na mundu ogwetwo Dan last born thank you muno Jane Jesh onawe mitambo-ini thank you muno mundu ogwetwo Pauline Kaso na umesema umefika kwa mitambo na Pauline Kaso umenitupa mama sijui shida ni nini na one thank you muno tondu umuthi ni wagioka we mitambo-ini renda tuko tugikiria o hanini tu tukunde tumai na tugicokereria ni tugukorwo tugicokereria na ndeto nyingi muno makiria twina mundu gwitwo Kansera Masi guku ni kwa Sky Cable TV Kenya thiini wa tabarira ya Wigitiri ndugathiore mitambo. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Bururi wendetwo ni Ngai Kenya bururi uri thayo muingi Kenya bururi wa irathimo nyingi Kenya ni Ngai urathama kakua Kenya ni Ngai uri oturaga Kenya na mureigwa mururumo wa Ngai ekania maundu na yodo ciaria marongoragia Ngai ngeni naria mahoyaga mĩhianano naria mahoyaga ngai cia kũngĩ. Daimono mokagwa grikomi mwana wario na mogwa grikomi mwana wa motho Kenya yada neguma mokaigwa Kenya karugama mwage wakuga Kenya na moreigwa mururumo wagaya etania maodo na yodo sharia marogoragia Ngai ngeni mahoyaga mĩhianano naria mahoyaga ngai cia kũngĩ. Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ auragia mũrega twara mĩgogo arĩa kuo ndacenjetie nowe gũtũra
na Jehova Kenya ni matigari madoire Kenya na moreigwa morurumo wagaya etania maodo na yodo sharia marodoragia gainyani naria maoyaga mienano naria maoyaga gaisha koge Negoto ya togoria mataithie makwenyihagerie muno mamenye atebe begayotaga mamenye atebe ne jamba ya ita nige begai wa ihinda ringi Kenya na moreigwa morurumo wagaya getania maodo na yodo sharia marodoragia gainyani naria maoyaga gaisha koge Kenya tonejerwo marima maingĩ ngayo kamathikatho igaconoka okaya Kenya igoro kĩndayaya riri gĩtĩo na ngumo nĩ ciaku thengio amũkĩro goci-inĩ wa Kenya na moreigwa morurumo. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Wow, thank you so much mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Gacokia ngatho cia mwanya ni kumenya ati we uri o hau wetereire nigetha tukirikia gucokereria na twarikia kunywa tumai na twacokereria nigetha tukwa tukiaririria uhoro wa ignorance na no guturagithi na mbere kwaririria guga kunyita ugeni o ringi na ni wega uthie na mbere ugishaga broadcast ino nigetha onawe ikorwo igigukinyira o toria kwahoteka na ukorwo ukihota guteithia ngoro nyingi toria kwahoteka twakotoria maundu maingi muno megie ignorance na riu ndenda tukorwo tukimenya ati in every word ira twakorwo tukiaria gucokereria gwitu twakorwo tukimenya ati ni lack of information irakorwo igituthinia kana ni lack of information ikoretwo iri thina thiini witu na nikio twina ignorance ndenda tucokererie na mundu gwitwo mutarani witu nigetha akorwo agitu educate kana akorwo agituteithia tukorwo tukimenya ati riri where can we get this information? Yes. Thini wa government ni kuri information makoragwo makiheana kana not to get kuma kuri our local leaders especially in the community in the community our local leaders ni tariko kwenda chief ma chief ni makoragwo magicaria even the nini andu aguka gutu inform kana andu aguka gutu thomithia nigetha tugaikaraga turi andu informed wakoti chief ona aria angi othe thiini wa itura ta riu ni kuri na andu thiini wa mathibitari na maugaga ni megutwara thiini wa macukuru kuri macukuru namo primary schools metaga andu magoka magathomithia ta aciari magetwo thiini wa cukuru like me here kuri macukuru thiaga na ngathomithia aciari nigetha mahote kwimenya aciari mahote kwimenya na gukorwo makimenya atiriri ciana ciao ni hario how they are related with their children mabatare gukorwo makimenya atiriri nio aciari ao no ni mamenya atiriri matuike arata ao no hakorwo hena boundary ati ona gikorwo muciari niwo guciarite no wendo uria menaguo ni wa gukorwo ati ni mwana waku ndaka kuriganirwo ati ni mwana waku koguo ri to get that information ne tubataye gukorwo to get from our local leaders
na dimension dauga uhoro wa mundu ta chief ni mabatare guturehera those short information ko kwina andu marenda guthi guthomithia even in the community no macharie ona ko ni kanyamu kanini tondu gutire kindu kanyamu kanini ni undu wa gugicokia guoko kuri uri urathi gwika atia guthomithia thini wa macukuru no ta head teachers no macharie andu au kaguthomithia aciari na no moke mathomithie nginya ciana nigetha ciana makorwo makimenya o ene mathomithie uhoro wa self awareness kwimenya that is kwimenya thini wa in that community bado in the church kanitha-ini nacio no macaragia andu even in the church kwina andu aingi muno mena information na no tutumire o kanitha-ini gwitu na gucagacagurwo mundu gukerwo ni ugatuthomithia niki wi nakio kiria wi nakio nikio ugatuthomithia nigetha na ithu tukorwo tukimenya twauga uhoro wa cukuru no tuthomithio thiini wa cukuru ciana no ithomithio no icaririo mundu no kia mathomithie ona mundu ungitiga mwarimu nigetha undu uyu ndugakorwo uri gutwika monotonous ati mwana ri ni undu wa ku break monotony ri mehererio mwarimu moke maheo that information kana mathomithio uhoro wa kwimenya na mundu kuma nanja ona angikorwo matingiona mundu kuma nanja no macharie thiini wa cukuru ingi no ke mwarimu ke athomithie uhoro wa self awareness agikorwo nioi ena that information na ke mwarimu ume cukuru ya bieri ingi ma exchange if they have nothing to pay because ndungigita mundu oke o uguo na coke aume uguo ni ubatire gucokia guoko undu wake tondu ona kwaga gukirihwo ri guthi kuruta wira wa tuhuri that is also ignorant ni ubatire gukorwo kimenya ati what you are using ukire uratumira ri ni ubatire nae gukorwo ugicokia ndugakorwo ati we no kuruta undu wa keri thiini wa community aiko chief ni ake ni agwika ati no acharie ona mbeca kuma ona CDF no mamahe tondu mbeca icio no cia itura wakonta MCAs no macharia andu na moke mathomithia andu aitura riu riake nigetha makorwo mari informed. Yeah. Okay, what about our schools? Tondu riu ri uhoro wa miaki na maundu marakorwo makihappen thiini wa mathukuru naguo ni urituhire muno we as parents with our kids tubatie gukorwo tugiteithika atia. How can we also get this information from our schools? Okay, thiini wa cukuru ri to ciana theri thiini wa macukuru uguo raigua ati ciana maita maingi ni iragoma undu uyu wambagia na mucii no ngianjia na mucii ri ugathi uthiete ukonaga ati ringi ni ciana ni irenda ku revenge igathi cukuru ika form ka group kare gagwika ma distractions thiini wa cukuru ta gucina cukuru ta kugomithia kuraga matirisha uguo undu to cio guo na kuri o kiria gitumite there is that thing that is triggering that mugomo na uria kubataire gwiko ni atiriri ciana cia thomithio ona utani ni mabataire guthomithio niki giki kiratuma ciana itikenda igeranio ni maraofarundwo na maundu muno na rithi twatwikire turi aciari atiriri mwana wa mundu agikoni arathoma ati mwana wa ngani ari o cukuru na wori o haha ireke athie ona angikoro ni tubataire gukoragwo tukimenya what is enough for us. Sure. Tota riu ri ndirakwirire ni thomaga ni njiraga mwarimu ni giakinya muico riu ni ndikwenda guthomithio ringi mathaa macio ni maingiha muno utwe tuthome mathaa mana ri ni umenya ni ndi mundu mugima ndi muciari na nyumire wira ndi munogu ndoka haha nigetha thome nikunjira thome mathaa mana ri ni umenya atiri ni uhe nginya bureki nyambe nyume nigetha ngeci tondu kiongo giakwa ri you should know what is enough for you tondu kuri maundu mamwe ngithoma accumulate thiini wa kiongo giaku nginya githukie maria mauma mega koguo ri ona arutani ni mabataire gukorwo makimenya atiriri wona ndahe mwana uyu homework eno ati nyingi ati ni kumwikira ni ku instill githomo thiini wake maybe ni kumuthukia uramuthukia muhe tu ciuria ithatu kana ciuria igiri ni tuonaga mabururi mangi ciana igithomithio kiria kiiganire no Kenya nikuo
kuria guthomithagio indo nyingi muno na mwana ni arendwa athome ciothe na ahetuke ciothe. But let me tell you, kithomo giki kirokire giki kiretwo gya CBC, I think nikio gikwo kwa ciana citu. Me I don't know kana ni kiega kati kiega tondu no ure kuri ni atiriri uri ora kirehire no we uwi no ni tondu kurerwa atiriri ati mwana ari thomithagio kiria ati ndona wina talent ino niyo nguthi na ngume uplift niyo nguoera na iguru ni guthomithia kiria uwi nyongerere materials nigetha umenye othe mo tondu thini wa bururi uyu ni kurabatara engineers ni kurabatara doctors ni ungiona mwana ambiria gwikira stethoscope matu akiambiria ati ni guthima arathima ndori menya ucio she or he can make a very good doctor. Sure. Na abatare guthomithio kiria kirege manano horo uyu wa uthibitari ukondo ngi nake niambiria kunyitirania tuwaya ukamenya ucio ni electrician ucio nake ni atoro mwena ucio na korwo niguo guthomagwo. I'm telling you this country can be very very far. Na ugacoka ugakora atiriri ungi nake ri aratinda na Bible nake rando thikiriria ura ndiramwira ucio no atuike a good preacher ucio ni muhunjia koguo gukagiaga na andu akwa identify talents cia ciana iria tari mwarimu na ni abatare gukorwo akimenya atiriri I have 20 students in my class na ni abatare gukorwo akimenya each and every child talent yake agathiaga hari mundu akona atiriri ahota gukora mwana no gucora aracora tariu ndiretirwo cukuru ndirwa atiriri mwana wakwa ri riria arathomithio ri ni mwarimu haria mbere ri nake no mwarimu aracora mucora yega muno na kamwikira tai na thuti na ndari na kori uyu ni Mr. wa akamwira ngamwira then no akiona kiria turarira koguo ri ni arore muno mwena ucio koguo no kone agakorwo ari mundu wa ati ona no gucore nginya uri ohana koguo ri iheo citu yani kwiragwo gwika atia go provoke gucie gwita go star you star your nini your talent. Sure. Nigetha riri ukorwo kimenya that information uimenye we mwene wamenya ati we kiria uwi ugeka atia ugathie ugacharia information about what you know. Na korwo manigo twikaga thini wa bururi uyu ati ciko we you are a very good hairdresser ukamenya atiriri ndiguthie kwambiria guthoma medicine ndiguthie guthoma uhoro wa twaya ati nduike electrician tondu ndire na kindu thini wakwa no mbegu iria iri thini waku itwike ya ikorogwo nigetha wiki atia urugame. Na nikio turauga atiriri some of the ignorance ni kwenda gwitu tondu for sure nie ndiramenya nie I'm a very good motivational speaker no ndirenda guthie tu kuingirira wira wene tondu ndironithio kiruga keki wega na ningambiria gukoroga tukeki twakwa na tutioka na ndioi ngoka ngaingirira wira waku ngabiria kana ngagerio ukarema na ndiramenya fifi ati mbere ya andu no ndugame na njarie. Yes ukujureti kura information ingiuma na ndakwira ya kure kiuria kingi tondu ni gukorwo igiteithia ciari muno na ni gukorwo igiteithia ona wa society na ndirenda tukorwo tondu na kuo micii tondu ndiendaga ndirothe hage ka information kangiteithia mucii tugagatiganiria ka tugakorwo tugikaruga tondu nayo micii ni ya bata muno na niyo okay thini wa micii ngwicira ni kuo gukwite mburi witagwo mburi tatha thini wa micii tondu kihumo gitu tumite kuria micii tumite okuria mucii na ni uramenya atiriri we wi muciari kana wi mwana wi muciari we ni wogite wi mutumia ni wogite mwana uyu niguo na uria arakura no urathie ukimenya kiria endaga. Don't be ignorant. Ungino ti kaundu kanini eka menya kaundu gaka no eke na wahota kuona mwana ni ambiria kuina nginya na mwaka omwe ureka uguo ukiina nake ine arakena muno kana arara TV akona agakena muno ukageria undu gatuke ignorant yo kaundu karia urona mwana agika nigetha uhote kumukuria nako no hote no kone akarugama nako niko gaka muteithia thini wa maica make to twiragwa atiriri uhoro wa kumbo gwitu ri twombirwo twina kindu thini witu koguo it's for us to start it na
Hĩndĩ ĩrĩa wagĩire kana kau umenye nĩ Ngai ũmũmbĩte na kũrĩ kĩndũ thĩinĩ wake, na kĩu gĩ thĩinĩ wake is upon you as a parent gukorwo ũkĩambĩrĩria gũstar atĩ na rĩo kamũtwara thĩinĩ wa cukuru ona wona akĩgwa mathabu nĩ ũramenya ũyũ ti mũũ mathabu. Koguo gũtirĩ hĩndĩ mũgatũra monegenanagia na mwana waku atĩ nĩ aragwa nĩ tondũ we nĩ ũramenya nĩ mũini, ũyũ nĩ mũini, ũyũ nĩ mũini. Ona no wone atĩ wona nĩ ũrarigia cukuru ũkauga but nĩ mũini. Rĩu koguo rĩ we nĩwe ndũgakorwo ũrĩ ignorant, then ũgacoka ũgakorwo atĩrĩrĩ nĩ mwanyitanire na mũthuri waku ũbataire kũmũthoma, ndiga gũtuĩka atĩ ndũkũgĩa na that information ya kũmũmenya wega. Na kũmũmenya wega nĩ kuonanio nawe nĩ ũremenya ũrĩ ta mũtumia ũkamenya atĩrĩrĩ na mũthuri wakwa rĩ ekaga ona nona. Koguo ona ndingĩreherwo maũndũ mangĩ na kũu nja nĩ ndĩramenya ndangĩka tondũ marekaga mũno nĩ maya. No gacoka gather information, not even gathering information, ukoria ugachunguza uchunguze fio umenye atĩrĩrĩ maũndũ maya areka nĩ ũndũ wake. Maybe he's communicating, maybe there is something that he's trying to tell me, but ndire no kwenda kũmenya tondũ ithe twetwire less. Ukona atĩrĩrĩ mũthuri waku nĩ behave kaũndũ kana na tondũ nĩ behave ũguo rĩ behave ũguo nĩkĩ nĩ ũbataire gũkorwo atĩ kuma kĩambĩrĩria ndũkae ũkona kaũndũ ka mbere ũkire, ndũgatuke ignorant. Wona eka kaũndũ ndũgakire ũmũria atĩrĩrĩ ũndũ wĩ thĩinĩ waku akorwo nĩguo waciarirwo ndingĩhota kũgarũra kana atĩ nake agakwĩra tondũ nĩkĩ tondũ no kona ndoĩ eka ũguo nĩkĩ nĩ ndona we behave kaũndũ kana we kona nona kwahota gukorwo ni ura communicate nake na gikorwo your new marriage wambirie kuria ciire ta icio imagine ni ukumumenya wega to ndaga gugucokeria hindi oniro wendo riki uri iguru ndio wendo uri iguru nake we mwene ni abataire gukorwo akimenya ati na handu handakirirwo ndikubatara gukorwo ndi ignorant ni bataire ndi bataire kuigino ni bataire kuria ndimwe ndona wangirira na niguo unjaragiria wega ikaguthiria atia ndi kuri kaundu hihi njekire itaneka kana kone behavior ciaku ati kuri hindi ri mukoragwo na tu attitude wakinya waona kaundu uguo geciria gukirira mundu akorwo tu ni uri ohana nigetha akumenye wega koguo ri thini wa mecii muri taciari ni mubataire kumenyana muri muthuri na mutumia na mwamenyana ucoke mumenye ciana cianyu ni tondu ona riria mwana akambiriria kwe behave uria tare behaveaga ni ukamenya ni aracenjia agiko mwana waku ni mwaria ikaraga ukimenyaga ati mwana waku he or she is very talkative na hindiria all of a sudden ni wona ni akira menya ni involved na maundu tari ho ciana rimwe nicio withinduraga kuma kuri aciari ike withinduro kuma kuri arutani ike withiro kuma kuri andu aratao igathi ikaform aratangi kana igathie ikeingiria thini wa ndugu ingi ni tondu wake ni aronire muciari wake ona ndaratindanira ni utwikire ignorant ni uramuigino na ria wa muigino ri ringi akorwo mwana ucio ri kuri kindu arenda na ni etirie muno na ndũramwĩra ngakunengera rina kana ona gitingioneka aikaragia akimenya ati gitingioneka atige gutura anagagi giki gitingioneka ona tũngĩtũra haha gitingioneka wona erora ukona kikumaku no muiguithie nigetha tondu angithina na gugwetia kana akorwo ona ndahotaga gugwetia ni tondu mutire ndugu na mwana ucio noko ndahotaga gugwetia akiraga oki we umenyaga maundu na gukiraki wona akiraki na ni araragia tene menya there must be something that is going on ukona muiretu ni ambiria ri kwe behave kaundu kangi ukamenya na haha kuri kaundu kurathi ukamenya na uyu ri ni ngutwiria riu akambiriria ringi gugucokeria na tene ndaragucokagiria no gukorwo ni onete kamwanake handu karamwenda muno akauga riu na thini wake ona ko ndararia na kanua ni ara communicate na verbally but kuri undu aroiga arauga na thini akauga atiriri o mutumia ri arenda kuona arenda gutua ati ndarona ni ndiramerire nyondo
arenda gutua ndarona ona nie ndiratwikire take nginya kiuga giake ona hips ne ciranenehire ageciria atiriri ati ugwendetwo ni ndandi nie na mundu unginyenda na hau koguo ni ubataire gukorwo ukimenya nigetha ukamwaragiria ndukana ignore, never ignore any step, each and every step or each and every issue, never ignore. Ndukanareke ikuhetuke uge atiriri ndirarorera maundu oguo atwiragia ati nie ndiramwirorera oguo gutigakinye haku ati kwirorera ciko ndugatuike ni kwirorera nie njugaga atiriri nie ndiroragira maundu na ndiraga mundu atiriri ati ni ndonaga maundu maya ngwiraga riu ni ndirona uria ureka na mwanake nao anake behaviors ciao ni ciambagiriria mambagiriria kwiyeheria kwi withdraw. Ukona mwanake oraragia na muraragia nake wega ni ambiria kwihingira karumu gake kare wa mwakire na haria nja ni ambiria guikara kuu ati onokaga koya to irio kana okaga koya irio riria riria mutari kuo tua ati gwaku metha-ini nikuo kuriagirwo mundu agacoka guthi gwake gukoma tondu hindi ria muraria nirio mukoragwo na time ya kwaria maundu manyu no na riria mundu ona araria nginya no ria arakiria uria aratanuka irio ni umenyaga uguo tigwa aratanukaga ndiraugire atiriri ni wega gukoragwo na information ni tondu riri ona ngirwo mutumia muthomu nginya uria atunganagia icinga aria marugaga na ngu uria utunganagia icinga muthomu atunganagia na njira ya githomo tondu oyaga agatwara haria no ti guthogotha mwaki no mundu tari muthomu ri ni gutindika atindikanagia uria muthomu nake ri kana uria informed ukona atiriri ati ona ngiandikwo wira kwa mundu uri mutumia muthomu kana githomo tokia mabuku niguo tugire uri mutumia wina information. Imagine ona uria wahata haria ungihata rumu ino nake mundu uri utari na information ye acokerwo rumu yake nake ahate no kuona difference no kuona gitigithukania. Yes, wow, that's very very wonderful. Mundu ogwetwo Jane Bogwa ariga eyo direct isawa muno thengi muno mundu gwetwo Jane Bogwa. Thank you. Mundu ogwetwo Pauline Kaso thengi muno ariga ni mathaa maitu mahingicanaga. Always watch later na kana comments zangu. Ungekuwa tu na comments zingekuwa zinanifikia ama zinafikia Kansela Masi na pia zikifika huku Sky Cable TV Kenya huwa tunashukuru sana. Thank you mundu gwetwo Jane mundu gwetwo Irene Kaso na mundu gwetwo Jane Bogwa. Kwa mundu mutarani witu tondu ndirona tuthite na mbere tukiaragia maundu maya mundu kona information na still that person is ignorant. What about that person? Kuri mundu nake ukoragwo ari na information no agakorwo ari ignorant. Ni uramenya maundu muno no ni undu kau tugetaga ka attitude ati we mwene ri urauga like ikoroho ciike na that is very wrong. Ona better uria utari na information gukira ucio we na information kwira gwatiriri ati mundu moru ni uria wendaga guthi iguru ari wiki ugage wewe muhonoku ni urathi iguru no ndurenda andu akimathie iguru na nduramera atiriri gwikagwo na nigetha tuthie iguru turi ithuothe uria uthiaga iguru ari wiki gutire mundu ona umwe uthiaga iguru ari wiki. And let me tell you gutire mundu ona umwe ukoragwo na enough information. Ona acio urona ta matari na information, you have your information no riria urathomithia you are getting more knowledge. Ni njugaga atiriri na niguo njiraga ciana cia cukuru ngamera for you to understand more ngamahe listening skills na niguheana haha tondu noko kuri muciari we haria urathikiriria ati ni ukubatara gukorwo uri a good listener. Through listening mwana agikorwo ari kirathi na no guthikiriria tu arathikiria mwarimu kinre na ni ahe mwarimu matu kira giothe mwarimu arathomithia agekira haha ona gikonda kunyita giothe ni akugea na 45%. Sure. Na kira mwarimu athomithia after mwarimu kwehera nake akoya karamu akandika kiregio akawithdraw kiregio the kima tiko withdraw akaruta yani no ku withdraw akaruta kiregio the aguthomithagio ni mwarimu akandika kire andika out of what
he or she was taught no guthoma arathoma andika na yo kwandika agetagi 30%. That is 75%. Na ugichoka you revise. Revise from what you have written. You listen, you get 45%. You write, you get 30%. Igikomba ino ciothe ona githiwike kigeranio with the 75% ni wahetuka. Then ugichoka revise guthoma kuma haria wandikire, you get 9%. Era tuhe toto yake 90. Kwena 45 na kwena 30. That is 85. That is 85. 85 plus 9. 85 plus 9, that is 94. Not 85. Not 85. 75 plus 9. That is ikaithafu. Todo ugikaithafu hane wona wagia 4 plus k 45 plus 9 ukagia na 84. 84 watige chigana 16. 16 icho nacio uciegiagira ku. After listening you get 45%. Then you write, you get 75% in your that no. After adding together. Then ugachoka ukarevise, you get 9%. 9% ukagia na 84. Watigaria 16. 16 yeno nayo ri. Then you talk more about what you have written. Uthomithie. Na oria wina information na ndarathomithia. Na no kona ndandikite handu no information yena yo thini wa kiongo giake. Tondu kiria wandikite nikio woyaga ugathi ugathomithia. 16% you get after guthomithia. Ugathi ugathomithia andu. Then you get 100%. Na riu koguo ri ni wega muno gukorwo uri a good listener and a good teacher. Ugathomithia. Ate ona gikorwo rathomithia giothe kiria wathomithirio. At least kire wathomithia ni wagia na another information. Yes. What okay twari horo wa mundu wina information na ndaraheana ona ni wa ignorant muno gukira ciambi. Okay. Ni ko igino acio ni aria riri maugaga atiriri na sorry to say agiko hena phlegmatic haha. Acio ni andu aria ma phlegmatic nigu mekaga marekagiriria andu marute Mike aterwo oka uthomithie. Phlegmatics nigu makorogo mahana. They are not like sanguine. Sanguine ni heaga mbere muno na ni endaga muno guthomithia. Otherwise ni wega atikiria uwi ni wega kugayana na aria matoi. Wow, thank you sana. Mundu reto damshe baro andu moraiga atiriri. Kwaria ni kwendana. Koguo agane ikenio ni kwaraniria. Mundu gwetwo George Muturi ona kira kiuga mitambo-ini. Thank you sana George Muturi for watching me. God bless you. Na njugaga wakinya guku gwa Sky Cable TV Kenya ukaririkana ku like page itu ya Sky Cable TV Kenya ugacoka ugatengera kuria mwena wa YouTube channel una subscribe ugakorwo ugituika umwe witu nigetha hindi ria ciothe na wari subscribe ndukarigana kuhinya bell iyo ya red ya notification nigetha each and every time hindi twakorwo tugikia kindu mwena wa YouTube ona guku mwena wa Facebook live undu uyu ugakorwo ugigukinyira ndagika iria yothe o haria uri na maundu mothe magaikorwo makiri mega. Mundu wetwo Joyciro arakiuga hapo sawa na ni thengi muno Joyciro tondu na ndiramenya you have information koguo maundu mothe makiri mega guku gwa Sky Cable TV Kenya na ignorance tuko tutwari horo wa science ignorance tutina ko twari kiriri ndenda uko ngimenya atiriri thini wa mucie muturi na mutumia ni science ile ko ungikorwo ukirora ukorwo ukimenya atiriri na mutumia ni arai nigino muthuri ni arai nigino science imweri ni taice tugire cia gukirirwo ni kuonania ni uraigino uri urakira ni kuonania uraigino uyu ungi kana kurio kiuria ukirite oki kana gukorwo atiriri ignorance imwe positive icio ni negative imwe positive ri wahota kuona mutumia arugite irio ringi agatokoyania kana na misafire yake ya irio iyo ni ignorance iria atangihota ku avoid tondu ndari na information
na nikio tugire atiriri muthuri agikorwo endaga kurugirwo to irio tuhana ona na turugitwo na mubango na nona ri empower your woman umutware na nigetha get that information mutware catering kana mutware athome ona korwo nika basic catering get that information nigetha ignorance teo ikehera okay na he mundu pio wonaga ati onogeretie atia ona ungegeria kumuteithia atia maybe this person doesn't have information not an ignorant person and you try very hard ukoro bring okana mureharehe thini wa ukoro muteithia na mundu cio still no ignorant. What will you do with such a person? Okay, ni arareho iguru na ni ara build no we ndarenda arenda guikara haria. That is an attitude. That is not ignorant. That is not ignorant. Eyo ni attitude. Eyo ni attitude area ethiini wake. Na attitude ti kindu kiega. Better ignorance kuri ukira attitude. Tondu attitude ri tungigeria gutarira ndaki ne bad behavior. It's a bad behavior. Agikono ujitikirie kuga umu bad as in ne mitugo miuru yani gukorwo ati wina kauru gaku ka ngoro ona ndurenda ati ona uyu ona thina mbere guthomithia ndi kwenda arecia ndiui yani that is bad ignorance. Yeah. Oh, because we don't differentiate ignorance na yes na kundu kungi mwiroreri kundu kwa get information ni kwa media. Tariu you are getting the information. So really atiriri niko to get those information. Na no mutwire atiriri Friday tukenda guthoma uhoro wa kina. Na ithuĩ we write down and also we go and gather information and bring it back to you. Yes. Okay. Kogwo ungikorwo gifatara information na ona no ukiheanaga information. Kogwo no this is still information. Yes. Na riria turathomithie haha ni information tukoragwo tukimuhe ni undu wa avoid those ignorance. Okay. Yeah. Na so ningenda twako tukiteithia ringi muno tore kwa huteka. There is maybe the sick person. Mundu murwaru. Ona behavior sa mundu murwaru. Mundu ucio do understand kana ignorance kana ruo ruratuma. Na ringi mundu ucio okay, let's use the word to na kona topic yo haha ya HIV. Na mundu ucio ndarenda gukorwo gather any information, mundu ucio ndarenda kwaririo, mundu ucio ndarenda nginya kuheo any advice of medication and all that. Na mundu ucio akone atwikira ndagitari mundu. What about such a pastor? Tondu ringi ni twaga ku understand. Reke njuge atiriri warehe horo ure twarehete wa HIV. Yes, tondu ni twa utakorite guku nikio ndahuthira HIV. Mwiroreri reke nyambe ngwire atiriri uhoro wa information ko get information it's very important. Ta muthenya ucio twarehete andu aingi ni manjorie ciuria makinjoria why gwika maundu maria mu demonstrate hau mbere ya andu ngimera that is information na mundu ndakurihaga and nicio nicio information iria turabataire gukorwo tukimenya for us to avoid ignorance. Na hindi ria wathomithio na kwa demonstrate na mwerwo indo uria itumagirwo ona gikondo tumagira you can even give that information to another person uria urahota gutumira condoms ta icio na condom iyo ri you can imagine ona gikondo tumagira no gukorwo uria uratumira ri ni aratuma wenduka kunyitwo niki ni infections icio no gukorwo okay ndirenda kuga we mwene we urona ri gugithomithio ri no thi ugathomithia andu angi information iyo ni very important na muthikiririe wega no gukorwo wendo tumagira no muthuri waku ni wega amenye tondu no athie handu na agikorwo ari truck driver na korwo ni matwaraga mahinda manene mundu takota kwirigiriria undu ungi ati no nginya eke maundu macio agitumira condom iyo we watiko mucindu kureherwo yo kogwo ri na agikorwo fio muthuri waku nake ndaratumira mwana waku no kone arigiririo handu
thĩinĩ wa university kana thĩinĩ wa secondary schools nĩ mũraigua ũrĩa ciana iracondomaicana. Na let me tell you, no wega kũgĩa na that information atĩ mwana waku agĩkonda kwota gũtigana na sex, then use condom. Okay. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ahota gũkorwo ndarĩ na HIV kana ndarĩ na that kĩrĩa kĩrĩa cia HIV, infections cia HIV. Na korwo atĩ ona mũndũ ũrĩa arathiĩ nake ona ndoĩ ũrĩa ahana na arĩ thĩinĩ wa cukuru, mwana waku nĩ wa save-irwo. Ĩno mũroiga nĩ njũru condom rĩ, better condom ĩrigagĩrĩria indo nyingĩ mũno. Condom nĩ mũramenya nĩyo the best gũkĩra nginya ndawa ici cia family. Condom ĩrigagĩrĩria kĩ na kĩ? Ĩrigagĩrĩria kũgĩa ihu una guoko. Na nĩ information ndiramũhe. Ĩrigagĩrĩria kũgĩa na information kũgĩa na infections cia HIV. Ĩkarigĩrĩria infections cia gonorrhea na syphilis na kila kitu. Ĩkarigĩrĩria to infections tũngĩ. Na ĩrigagĩrĩria nginya kũgĩa nda. Koguo no tuge it's like 90% ĩngĩtũmĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. And it is very clean. Koguo rĩ, we woiga ndũgatũmĩre condom ĩyo rĩ, atĩ ũgũthiĩ ũguo ũtarĩ na condom rĩ, then no gĩtũmĩre ndawa icio werirwo PrEP. PrEP itumagĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna partner wake ena kĩ? Ena kĩrĩa HIV, ena infections cia HIV. Na we ndũrĩ ũgakĩnyua mbere, mũgakĩnyua inyuothe. No ũmenye nĩ wakĩnyua ndawa icio na warigĩrĩria HIV. No ndũnarigĩrĩria infections ingĩ. Warigĩrĩria tu infections cia HIV, no ici ingĩ ciothe, mĩrimũ ĩngĩ yothe no ũgĩe. No ũmenye condom ĩrarigĩrĩria yothe. Na hĩndĩ ĩrĩa gũkũ demonstrate haha, kũrĩa demonstrate nĩkĩ? Nĩ for you kũmenya ũrĩa itumagĩrwo. Na kũmenya atĩrĩrĩ ũgũtũmĩra na njĩra ĩrĩkũ. Tondũ no ũkĩheo condom ĩyo, aingĩ ona nĩ arĩa mathiaga kũgũra tondũ batikwenda gũthiĩ nĩgetha ma demonstrate ũrĩa ĩkĩragwo. Tondũ rĩrĩ rĩrĩa wonio ũrĩa ĩkĩragwo rĩ, wonio nĩgetha wayo mĩtũmĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wonire kũrĩ andũ angĩ magekĩra yothe ĩgapacuka. Na ũronio nĩkĩ? Nĩgetha ndũkae gwĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nginya rĩera rĩingĩre kũu thĩinĩ atĩa ĩtarũke. Na yatarũka rĩ gũtirĩ kĩndũ warigĩrĩria. No ũgĩe nda, no ũgĩe infections cia mĩthemba yothe nginya HIV. Yes. Koguo nĩ wega kũgĩaga na that information. To nginya ũtũmĩre, thiĩ wonio ngĩ. Don't be stingy na information. Yes. Kohoro nĩ kĩendire kũrehe thĩna. Ona ti kũrehe thĩna, nĩ gũkorwo marĩ ignorant. That's the correct yes. word. Tondũ reke ngwĩre, korwo nĩ marenda that information, no mende kũmenya nginya hau kabere. Condom ĩno rĩ, no condom tu wonio mũbira. No gĩko kĩrĩa kĩrekwo rĩ kĩrĩa gĩathiri rĩ, na rĩngĩ no condom reka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Warigĩrĩrio maũndũ maingĩ mũno. Some churches nĩ iregaga, nĩ igiragia. Ta Catholic nĩ maregaga. But let me tell you, kũregagwo kanitha tu. Arĩa ingĩ nĩ arĩa maratũmĩra. Arĩa ingĩ nĩ arĩa maratũmĩra. Na nĩ wega ona ko demonstrate haha harĩa mwĩroreri ũronera. Tondũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, ona mwana waku rĩ, kaba getete that information. Atĩ agĩkorwo nĩ aremwo tu nĩ kwĩrigĩrĩria kwa abstain kwaga ku have that sex. Then use condom. Sure. Okay. Thank you mũno gwĩtwo Odi wa Nyandarua ndora no ikira mitambo-inĩ. Thank you sana. Na Odi nĩ ũndete mũno na to wega gũgĩte tata wanyu ũguo. Tondũ maũndũ gũkũ makĩrĩ mega thĩinĩ wa tabanda ya Wigitiri na ndĩrona twerekeire gũthiĩ kũrĩkĩrĩria na no nyende tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria tondũ tũtigĩte ndagĩka nini mũno mũndũ gwĩtwo Kansela Masi. Ũtwĩre atĩrĩrĩ kana we do you offer that information rĩrĩa wabatarwo nĩ mũndũ tondũ wega tũkĩmenye kana hihi nĩ tondũ niĩ tauni ndĩciko wa kanitharĩ there are some informations I'm not available. No nĩ wega kwaria na kũrĩ. No tũmenye atĩrĩrĩ tũngĩbatara any information about all this, about that, all that we have talked. Can we get Kansela Masi? Kana is it possible? Kana hihi information yaku itone available here thĩinĩ wa Sky Cable TV. Okay, information yakwa ya free
nĩ ha Sky Cable TV. After dauma ũngĩhũrĩra thimũ ũkorwo nĩ ũrenda kũ get that information nĩguo thomithia andũ. It's with a cost. At a cost. Na ũndũ wa mbere kĩndũ kĩrĩa information area ĩngĩheanwo nĩ ũndũ wa ku avoid that ignorance. Nĩ information ya self awareness. Gũthomithia kwĩmenya. Tondũ rĩrĩ ũhoro wa gũthomithia thĩinĩ wa makanitha nĩ to courses to ndĩrauga. Na nĩgetha we menya nĩ ũkũhota gũthiĩ kũgatha that short courses kana that information from outside. Tondũ rĩu mũkiuga atĩ thomithania ũhoro wa self awareness ngũgũthomithia nginya kwĩmenya na kũmenya atĩ nĩ ũbataire gũkorwo ũrĩ mũndũ wĩna information terĩku. Nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩmenya ũhoro wa kwĩiga wega, ũhoro wa mĩrugĩre, ũhoro wa maũndũ macio mothe, na ũhoro wa gũikarania na andũ, dealing with different people. Tondũ tũtihanaine ciko. Na kwĩmenya mũno rĩ nĩ gũtũmaga nginya ona amenye ũrĩa gũikarania nawe. Tondũ ndingĩtuĩka we na ndũngĩtuĩka niĩ. Ona ndingĩkũringĩrĩria atĩ ũtuĩke ta niĩ. Ndũngĩtuĩka. Ũbata no kũmenya atĩ ũhoro wa mĩikarĩre hamwe nawe agĩkorwo tũrarutithania wĩra nawe na maũndũ marĩa ũbataire kũ avoid. Wari ũhoro wa kwĩmenya ndahauka tondũ I think andũ aingĩ tũtikoretwo tũkĩmenya. Andũ aingĩ matiũĩ ona nĩ kũrĩ handũ iteyũĩ. Mwĩroreri ona maũndũ maingĩ tũmenyaga through feedback. Yes. Okay. Ta rĩu no ndũgame ũguo na mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ wamenya no warie. Ngamenya okay. Na no njarie. That is also information ya kũmenya atĩ kwĩmenya kũndeithia kwĩmenya. Okay. Na tondũ na mathaa maitũ namo nĩ magĩtũteng'eria mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Wigitiri. Na ũmũthĩ tũgũthoma ũhoro wa gũkorwo tukĩmenya gũkorwo tukĩgĩa na information. Na mũndũ gũtũkancĩra maci gwĩciria next Friday nĩ gakwaũka na ũhoro wa gũkorwo tukĩmenya na maũndũ mangĩ maingĩ megemainie na ũhoro ũcio wa gũkorwo tukĩmenya na gũkorwo tũgĩtaũka. Na ndwĩrĩga gwĩtambũrũkia tũrĩa tũngĩkuona atĩa, tũngĩgũbatara, tũngĩkwenda, rĩu no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa tũngĩkuona angĩkorwo nĩ ũheanaga namba yaku ya thimũ, twĩre waheana kana nĩ irĩ mĩkana kana nĩ irĩ mawatho, rĩu na no ngene mũno ngĩgĩtũhe that information. Mwĩroreri namba yakwa ya thimũ nĩ andũ aingĩ nĩ manjĩtagia namba ya thimũ no ndĩmeraga heanagĩra gũkũ 0720 90 88 64. Na gũtirĩ services ingĩ heanaga tiga icio cia na gũthomithania. Nĩ thomithanagia ũhoro wa self awareness, even those short courses imwe cia counseling I do teach. Koguo ũngĩnyenda no ũnyone na thimũ ĩyo ndaheana 0720 90 88 64. Na mwĩroreri rĩrĩa wona ndarora na haha ngũroraga kana kũrĩ handũ tũngĩkĩra flip charts. Tondũ next Friday nĩ tũgekĩra na nĩgetha tũhote gũthoma wega. Tũmenye ũhoro wa minds citũ. Mind yakwa ya mũtumia na ya mũthuri twanathomithia no tũtiekire kĩrĩa drawing. Yes. Ũhoro wa kũmenya minds citũ. Kwĩmenya wega meciria maitũ, kũmenya ũhoro wa meciria ma mũtumia na ma mũthuri mandibaga atĩa. That's another one. Ũguo rĩu thutha ũyũ ngwĩciria ũkorwo ũgĩtũhe information. Rĩu nĩ information tondũ twathoma twamenya atĩ ignorant nĩ kwaga information. Yes. Okay. We handũ hangĩ wonekaga tiga hihi namba-inĩ yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ wona wahũrĩra nĩ ngũkwĩra harĩa tũgũthiĩ nĩ wabici ĩrĩkũ tũgũthiĩ angĩkorwo nĩ counseling ũrenda. I do one-on-one group counseling. Nĩ njĩkaga kĩrĩa youth, teenagers, icio ciothe na nginya ona thĩinĩ wa macukuru nĩ thiaga ngathomithia nginya aciari nĩgetha nao makemenya na ciana na how to deal with your children. Yeah. Okay, kawĩra kagwera araiga nĩ nginya mĩtambo-inĩ thengiũ mũno
tondu nako gukiragwo gucererwo ti gutira kagwera no wagikorera na no wega information ino yothe ya tabari ya muthenya wa umuthi dealing with ignorance okoro gitengera kuri amana wa YouTube channel ya Sky Cable TV Kenya okoro get that information ko na maundu mothe maikorwo me mega tondu toko tuthomete maundu maingi muno na kuri YouTube ni uhoro wothe wikuo na to uyu maundu maingi na maria mothe kumaria kansira masi aingire thini wa studio ino kuri maundu maingi muno okoretwo agituthomithia mangi wana korwo hihi matiana gukinyirira mangi mana korwo matiana korwo ukikoretwo ukiri mitambo-ini kugwo ni wega we wana korwo utari guku mitambo-ini utengere kuo thini wa YouTube channel o search Wigitiri wa search Wigitiri thini wa YouTube channel Sky Cable TV Kenya egukurehera Wigitiri shows ciothe hau ukorwo ukiona uria nie na kansira masito na korwo tukiaria na maundu maria matwana korwo tugiguteithia na mona information iria twana korwo tugigikuhe kansira masiko mundu utangihota gukuhurira thimu kana rigi ko mundu tangihota ginya gukorwo agigukuingira one on one thini wa namba yaku ya thimu ene social media kundu angikuona kundu kungi unginyona na unyonere guku wa Sky Cable TV na kuria kungi guothe ndithi ni ndikimwira yes okay ugikwa fatata kansira masio na ukugwa Sky Cable TV Kenya ungiaria ni ukorwo kinyitithanio hamwe nake na ni ukorwo ukidirect uria mukorwo mugikionana umuthi ndukireke nguhe rutha ugeithie andu igana ukenda ngeithia igana eke nguhe 5 tondu ndiramenya hena mama uria witu wa njuiri ani andeire muno ndiramenya nikiandetio okay muthi eke nguhe rutha umageithie mwiroreri reke ngeithanie wa mbere ni ngwenda kwamba kugeithia my neighbor Ani Wambui uria thondekaga keki thiini wa itura riu na ginya even in Thika utire handu hangi ungiona keki njega tiga ciake na endagia raithi muno mundu wa keri kugeithia Rina Cosmetics ucio ni wo tuthondekaga njuiri ici urona twina cio na maita maingi ona ni aturoraga kona kana kacuiri kau kauma kega gatura na kau gatima kega ni ukubatara gucenjia na ari thiini wa Thika nginya guku Nairobi indi ingi ningakwira haria ri undu mundu ungi wake riu ndirathi wa gatatu ngwenda kugeithia Agnes Wambui ni ndakugeithia muno we ni wo tuhumbaga Thika ni kwendagiria nguo ciake ready made na ndacokia ngatho muno ni tondu ni uturoraga muno nginya ukona mihumbire itu uria tukubatara guikara mundu ungi wa gatatu wakana ni ndirenda kugeithia Thika Technical kuria twirutagira sign language ni ndacokia ngatho teacher Emma ni tondu ni tuthomithitie na nginya tukahota ku interpret I thank you Mr. Paul Macharia thank you Cynthia Cynthia ni twagucokeria ngatho muno ni ora tuthomithirie basic nginya turakinya hau na riu ni turahotete kurugama ucio ni wakana wa muicori ni ndageithi ni ngwenda kugeithia ciana ciakwa ciothe ngeithie Lewis njoke ngeithie Jewel Kenyatta University Lewis Makerere University ni ndamugeithia muno na muikare he mwathani ni nduraga ndimwiraga muikarage mukihoyaga maita maingi na kwigiritania muno na mwathani na gutua mwathani niwe murata wanyu ni tondu niyo na mungiciria ati nie ni ndimuteithia nie ndingihota utiri kundu kungirutaga uteithio tiga kuri Ngai na PK ni ndagucokeria ngatho ni tondu ni hotete guturugamia njoke riu ni wa gatano ndikie kanitha wa PCA gatwenyaga ndamugeithia inyuothe nginya mutungatari witu Reverend Degwa I salute you ni ndacokia ngatho ni undu wa Chekaina Uganda Reverend Kyoge na mutumia wake Jacinta Kyoge atuthomithagia muno she's also a counselor psychologist ni mundu yani na ni Reverend bado ndacokia ngatho muno makanitha macio mothe inyuothe elder Kigera inyuothe Mrs Kigera inyuothe thank you Ngai amurathime na mwike wega tondu kuu nikuo tuthomaga na tugiagira information yes God bless you amen thank you sana ndira gukwe kanya gakugeithania nikyo mutha kuhe kanyo ni ndarigirwo niki guthiaga ni nyamba gukuma rimwe nigetha tukaba kuhota kurikia ndere njirago njukaga kumu advertise aya ni chiko ati ndakwe kanya riu koguo ari nda advertise muke na ciothe mo advertise ni mukurihira ni muko
koguo mumenya nĩ tũkũna thutha wa hema nĩ thengiũ mũno tondũ wa ũtarani mwega nĩ thengiũ tondũ wa gũtũhe information na Ngai akũrathime tondũ tũheaga freely na nĩ tondũ wa ngoro ĩyo njega na nene mũtũrĩ ndũtarĩ marĩhi Ngai nĩ arĩhaga amen thank you agweta ũhoro wa ciana aranjĩria atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩtũmaga ciana ciakwa itũre nĩ mahoya marĩa tu ndĩmahoyagĩra Ngai nĩwe ũmatũragia ona ngũtiga ndakwĩra atĩrĩrĩ mahoya marĩa ũhoyagĩra ciana ciaku mahoya marĩa ũhoyagĩra family yanyu mahoya marĩa ũhoyagĩra arata aku nĩmo magũtũragia nĩmo matũmaga Ngai agũtũrie nĩ tondũ kana nĩmo matũmaga Ngai atũrie acio wendete tivyo matũragia thengiũ mũno nyongerera hau njĩre atumia rekei ndĩmwĩre if you can't pray for your children there is highly possibility that there is none else who is doing so na mũkamarutaga kũhoya nĩ tondũ ti hĩndĩ ciothe tũkoragwo na mahinya maita maingĩ tũkoragwo na stress koguo makeragwo atĩ makehoyagĩra ona angĩkorwo nĩtũramahoera ciana icio nĩ imenye kwĩhoera nĩ tondũ kũrĩa guothe na merigitania na Ngai atuĩke tu mũrata wao na to ciana tu ona mũthuri ũkamũhoyagĩra mũno na gũkoragwo akĩnyitĩrĩrwo na Ngai amũrathime mũno mũno ndacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 cia kĩroko nginya rĩu ciegera thaa 6 gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya thĩinĩ wa tabarĩra ya Wigitiri nĩ twacokia ngatho cia mwanya njuge Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega agũtirĩre gĩthithi gĩa tha weekend yaku ĩrokĩrwo nĩ mahinda na rĩrĩa rĩothe ũgeta Jehova Ngai agagwĩtĩka kĩrĩa gĩothe ũbatarĩtio nĩkĩo arokũnengereria nawe wĩ hatĩka-inĩ arokũhatũra nginyagia Friday yũkĩte na thaa 8 nĩ ngũkorwo haha na mũndũ gwĩtwo DJ Pati nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩheo kĩa goro kuma hau nĩ tũgacemania mũthenya wa Friday tuna mũndũ gwĩtwo Kansara Masu Friday kĩroko njuge bye bye kuma thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ũrĩ handũ and God bless you tagwo cikũ wa kanitha